Nyama nyama. Ya gukura. Oh. Njĩthĩ kana hĩu? Eu. Ĩ. You see, people love meat. Ĩ. And from where we come from, the more you eat meat, the more people would think you are rich. In some countries, the more you eat vegetables, vegetables are very expensive in some countries, especially vegetables organic. Organic nĩ kuga ti cia bataraitha na ti ici cia ciĩtagwo GMO. Ĩ, GMO. Yes. Ta rĩu kuona itharũ America, itharũ rĩtarĩ rĩa gũkũrio na ndawa rĩ. Organic. Yes. Ĩ. Ĩ mũrĩe matharũ mekũnina ngima, ngwĩciria nĩ ta mũndũ ũgũrĩte kiro 3 cia nyama. Gũkũ. Ĩ. No rĩu gũkũ wĩna toothpick rĩ, andũ nĩ monaga mũndũ ũcio rĩ, he kaũndũ aikarĩte. Yes. Na nĩgetha kũ justify our love for meat and probably availability or inavailability, he kaũndũ tugaga mũno andũ aya tumĩte na gũkũ gwitũ: ndĩkũraga mũgũnda. Yes, please, ndĩkuno ndĩkũrata mweru. Ĩĩ. Andũ nĩ maugaga ona ũngĩhĩnda nyamũ ĩkore inuku rĩ, ndĩgwĩka atĩa? Ndĩgũikara wega. Ndĩkuanyaragia. Nayo nyama rĩ, nĩ kũringanaga nĩ kũ ũragũra. Yes. Of course they are the very local butcheries. Icio nĩ ũigithi. No cera cere. Yes. Ĩkorwo yeka atĩa? Ĩkorwo yahĩa. Kana ũhũre riboti ũgĩthiĩ rũgongo, ũkĩharũrũka ũkore kĩ? Ũkore ĩ hĩu. Na ĩrugagwo kahora. Yes. Ĩyo na maita marĩa maingĩ rĩ, ũkoraga hakũrĩra rĩ, mũrabangirwo hatikoragwo ho. Andũ aingĩ makua nyama mageke atĩa? Makarĩre mbere. Makarugĩre mũciĩ. Rĩu gabangĩrwo handũ. Gũkĩrĩ kũu nĩ kũrĩ gũkũ nakuo gũkoragwo na, I do not know what formula ĩrĩa mahũthagĩra ya kũiyũria maĩ mau, tondũ makoragwo gatagatĩ ga gũtherũka. Ĩ maĩ mau no makũrombore ũngĩaga gwamba kũmeka atĩa? Kũmathima. Yes. He gatangi gekĩragwo makara. Yes, kau kendagwo kamba gwĩka hi. Ũgathima i. Hi. Yes. Anga gatiregiurĩtaga. Aca, gatiregiurĩtaga, you see, gatherũkaga ũrĩa kare karenda. Ĩĩ. Rĩu gwata ta customer atatũ rĩ, wonaga mũndũ ũmwe oka na ndoo ya mahehu, akamahũra kũndũ kũrĩkũ? Akamahũra gatangi. Yes. Mũciĩ icio nĩ iria rĩu ũingĩra hau ũkauga atĩrĩrĩ, ruta coma, ruta mwena wa mbaru. Depending on the class of the butchery, kwĩ butchery ũtangĩrutĩrwo nyama ikĩrĩte ici 3. Yes. Gwĩ kũndũ ũkwarĩrwo ciothe, ũkohorerwo gĩboiro. Kĩratathi kĩu. Ũkerwo cagũra customer. Gũkũ nĩ igĩrĩ, ũkerwo ciana ũguo ciothe. Nĩguo ĩno nĩ ĩrĩkũ? Especially if they think you have really gone out of your way to eat meat, nĩguo ihana ciothe. Kwĩ mbaru mwena ũyũ nĩ hũtĩro, ĩno nayo nĩ ya mwena wa guoko. Gũtirĩ nyama mũthemba ũngĩ. Kana ũkore nayo joint ũrarĩa rĩ, they have no formidable competitor. No, they don't. Yes. So they have waitresses who are actually chewing gum. And they will bring you Coca-Cola without asking you. They assume you have to No nginya ũikũrũkie. You have to escort your inuku. Yes. Yeah. Hau na rĩu pork center. Yes. Yeah. Ya ũkareherwo nyama ĩyo. Butchery icio rĩ, reke nĩ makoragwo mahoyanĩte rĩu structure ũrĩa hahana. Ũkoraga nĩ ĩrĩ gakoroba. Yes. Gakoroba kau rĩ, gatiambatĩtio na structure ya mahiga, nĩ mbaũ. Nĩ ga semi permanent. Yes. Gũkũ igũrũ mwambata rĩ, itĩ cikoragwo cimandĩkĩrĩirio rũthingo-inĩ ka. Igana matatũ cia tene cia face me. Yes. Ĩ. Kana gĩtĩ gĩa kanitha haha mbere. Rä andå gacuge gä korwo kä rå gamä te hi. Reherwo hau. Aya kå Ĩĩ. Depending on the class, toothpick either cikoragwo mondo wa wĩita kana mũkaigĩrwo kĩ. Mũkaigĩrwo hau metha-inĩ. Yes. Na ya kũigĩrwo metha-inĩ rĩ, it does not stay there permanently. No. Nĩ nduaga rounds in the facility. Actually, depending on the star rating of that place, indo ta cumbĩ, tomato rĩ, wareherwo cipo rĩ, ũkona 30 seconds. Cia gwĩthima ũmenye ũrabatara igana atĩa Yes. before it is taken away. Yes. And when it is taken away and it goes down the stairs, it will come back when you have finished your sheep. Ĩndĩ mateheragia no biribiri ũrĩa ũringagio. Na rĩrĩ, he gacumbari keho. Well, gakoragwo kena tag ya free, but ndũngĩrũma tũciko twĩrĩ twa cukari. Tondũ irio icio rĩu no ũteire. Kũrũrĩrwo. They regulate it. Ĩyo nĩ self regulatory. Ũragĩrwo nginya cia. Yes. Ah, bibi kaigagio. No tukirera maĩ-inĩ. Hau no kũgateheragio. Ũgacoka ũkareherwo wetia maĩ matarĩ ma cuba rĩ. He gakombe ũrehagĩrwo. Gakoragwo kahana gatiramu kanini. Gakombe ka aluminium. Yes. Na gakĩarũ mũndũ nĩ eyonaga kũu maĩ-inĩ. Gaikaranga. Yes. Gakanjia rĩu kũrehe blurry images. Na kombe kau ideally gatikoragwo kadicainĩtwo kũnyua kĩndũ kĩhiũ tondũ ũkũhĩa moko na kanua at the same time. Ndũĩ gatirĩ mũcũri. Aluminium ta thani. Nĩ gacinia karaihu. Ũyũ ũrekĩra kĩndũ kĩhiũ hau. Na ko ngĩnyua maĩ no nyuire twĩrĩ. Yes. Na kĩendeirwo rĩrĩ mbucĩrĩ-inĩ icio. You see, no tũthambie twĩ tũingĩ tũkombe tũu sinki-inĩ tũtegũkua. Ĩĩ. Nĩ ici ikĩrĩ cia gũkua. Rĩu kau nĩ karĩ longevity. Yes. Na easy to clean. Na nĩ gacokire gakĩdicainĩrwo kanyamũ keo gakoragwo ka mũkũnji. Tũthecithagio ũũ. Tũkahana keki ya ngoroba. Yes. Tũgoka tũkaigwo hau metha-inĩ na njagi yake ya maĩ ya H2O. Na kombe kau rĩ, ge kerũ rĩ, nĩ gakoragwo kogĩ. Gũkũ mũromo-inĩ. Gũkũ mũromo-inĩ nĩ ũngĩenji ndũgathi mũno. Wahota kwarama kanua. Wahota kwĩguraria. Wahota kwaramia smile. Gakombe kau menyaga nĩ gatheru weyona. Ndĩna tũmaĩ. Harĩ mwene gaikaraga haha base ĩgatuĩka concave. Kaganjikarĩro wega. Yes. Rĩu nĩ ũnine kĩrĩa kĩ hau. Ũgakomie ta rũhĩa. Nĩ thaa 8:50.